Riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome ndukamake uka twaranirie. Ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaranirie njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga ni wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gucemania na rũciũ. Good morning.
Good evening, different places with different time. And the Dokarege, na my name's as usual, name Grace Mirera Mwaura, saved by the name of Jesus Christ and the blood of Jesus Christ. And I am joining this live in salvation. Umuthi ni Wednesday, na nitwagire kariko nituliukaga kwaraniria. Na this is Twaranirie show coming to you via Sky Kibo TV on Wednesdays at exactly this time, 5 and 11 uh, uh, in different areas. Otherwise, nĩokoka Yesu nĩ Bwana na nĩngaigua wega mũno geithiko harĩa ũrĩ shabiki witũ wa Sky Kibo TV nĩngwenda ũkinyĩrĩrwo nĩ ngeithi ciakwa cia wendo mũingĩ mũno na we ũkĩte na we ũrĩ njĩra ũgĩũka na andũ arĩa makinyĩte mambĩrĩrie gũshare na mambĩrĩrie gwĩta arĩa angĩ na mũkomenti mũno hau ũguo twaranirie na itanambĩrĩria nĩnyenda gũcokia ngatho nĩgetha tũheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai tondũ it is all about the word of God and we have to respect that. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we are before your presence this time and this wonderful moment that you have given unto us. We want to bless you. I am blessing my viewer and we thank you and we glorify your holy name for giving us an opportunity to serve you in this field. May your name be glorified, and it is in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And my viewers say amen. More than you know, so muno. Nitwagĩũka rĩngĩ na nĩngwenda gũkũririkania atĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtũ-subscribe na we ũtarĩ subscribe kũrĩa kwa YouTube and on Facebook like we are here now. Please follow, share and like. That is the protocol. And when you do that, you're one of us so much and we are a teamwork. God bless you so much. Ũmũthĩ ndikwenda kũrĩa mahinda mũno tondũ nĩndĩrenda ndeto iria ndĩnacio twaranirie wega kahora tũiguĩte na njũkĩte na ndeto njega mũno. My topic today is the word of God will stand. The word of God will forever stand. Ũcio nĩ ũhoro mwega mũno tondũ ndĩreciragia ũhoro wa atĩ korwo ithuothe twamenya kiugo kĩa Ngai na tũmenye atĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga ni yes and amen na kiugo kĩa Ngai gĩtuĩkaga maandĩko makiuga nĩ kĩambararĩte kũrĩ rĩtwa rĩake koguo the word will remain. And that being said, I want to start with a very important scripture on this topic, which is on Isaiah 40, and I'll pick verse 8. Isaiah 40, that is chapter 40 and verse 8. The Bible says, the word of God says, the grass withers and the flowers fall, but the word of our God endures forever, or will stand forever. That is our leading word. Ĩrĩa yatwambĩrĩria ũhoro ũyũ. Ndingĩenda tũthiĩ na mbere na ndeto ici nĩngwenda wambe ũmenye atĩrĩrĩ, nyeki nĩ yũmaga, ona mahũa nĩ maitaga kĩro, ona mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe no ĩhohe, na maũndũ mothe nĩ mahohaga, ona mũndũ nĩ ahohaga tondũ mũndũ nĩ arĩ matukũ make makinyaga magathira. But the word of God will forever stand. Other versions say the word of God will stand firm. Na ũguo nĩguo ngwenda tũtwarane tondũ ũmũthĩ ndĩrenda kwaria piũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na ũrĩa kĩrĩ kĩa maana na ũrĩa kĩrĩ mĩnene mũno harĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai kana warehirwo gũkũ thĩ nĩ Ngai na purpose ya Ngai nĩ kiugo gĩake kĩhinge. Mwathani arogocwo. There is another scripture that I love so much, and it is on 2 Corinthians chapter 1 and 20. Na nĩndĩendaga rĩu rĩrĩa tũroka kwaranĩria tũgakoragwo na Bibilia na niĩ nĩnjaragia maũndũ maingĩ njaragia kiugo gĩkĩ na ngatukania na ndeto cia mũtũrĩre tondũ you can never run away from the word of God as long as you are living in this world, whether you are saved or not. The word of God shall stand, as we have said. So 2 Corinthians chapter 1 and verse 20, the Bible says,
For all the promises of God in him are yes, and in him amen, to the glory of God through us. Ati ciĩranĩro cia Ngai nĩ na emeni thĩinĩ wake nĩ na emeni nĩgetha ithuĩ tũhotage kũmwambararia kana kũmũgoca mwathani arogocwo kana nĩgetha egocithagie thĩinĩ witũ wa mbere we mwenyewe wondũrũ na kiugo tondũ Ngai augire kũgĩe na tũgakiuga nĩ tũmbe mũndũ erire arĩa marĩ around kana nĩ tũmbe mũndũ koguo nĩ kiugo kĩahũthĩre nĩ tũmbe na ningĩ nĩakĩrĩkĩtie na njĩra ya kuga nĩ kũgĩe koguo nĩ twaigua atĩrĩrĩ mangĩ mothe no mathire na ona nyeki ĩrĩ thaka ona mahũa me mathaka nĩ maitĩkaga ona mũndũ ona ta nĩ ũranyona haha ũguo no ũnyone ndĩ mũthaka kana ndĩ mwega kana we wĩyone wĩ mũthaka no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ magathira no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũra tene na tene. So I want us to go to those promises of God one by one so that we can hear what the word saying, which is very, very powerful. And I want to tell you that every word or every scripture that we are going to read today, I want you to focus on the promises of God are yes, in him are yes, and in him are amen. Koguo kiugo gĩothe tũgũkorwo tũgĩthoma haha kana any scripture that we are going to read, ũkaririkana ndeto icio ciario hau they are yes, they are yes in him and yes in him, they are amen, amen and yes. So itwaranĩtio ũguo ũndũ ũcio nĩ yes na amen. Amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo ũguo kiugo kĩa Ngai nĩ amen nĩ na nĩ gũtuĩke guo gũtirĩ hĩndĩ gĩkehera mwathani arogocwo. So the first promise that I want us to discuss about, because the Bible is all about promises. Every word that have been written in the Bible, and it was inspired by God to whoever is writing it or who was writing it. Every word. And the scripture, somebody might ask me or somebody else. Niki na kiugo kĩa Ngai kĩandĩkirwo nĩ mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩandĩkirwo nĩ mũndũ inspiredwo nĩ Ngai agĩkĩrwo ndeto icio thĩinĩ wake nĩgetha ahote gũciandĩka. Na maandĩko macio nĩmoka wega mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩekĩrirwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ nĩ Ngai harĩ mũkĩandĩki ahote gũkĩandĩka na arĩa marĩthomaga magateithĩkaga. And that is what we are doing today. So the first promise that I want us to read about or to talk about, nĩngwenda twarie ũhoro wa promises ici ciothe nĩ nyingĩ mũno no I have picked a few. Na promises nĩ kũrĩ cia blessings, nĩ kũrĩ cia curses, nĩ kũrĩ cia maũndũ mothe in our life. Every area of our life is surrounded by promises of God. Ngai nĩ promisaga andũ ũhoro wa kũmaruma mangĩkorwo matigwĩka ũrĩa kiugo gĩake kĩrauga. Tondũ when God is giving us the laws and the commandments, arenda ithuĩ tũcihingie. Koguo nĩ augaga atĩ tũngĩaga gũcihingia rĩ, there is a repercussion kana nĩ kũrĩ maumĩrĩra ma mũndũ ũrĩa ũtekaga according to the word. So ona korwo tũkwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mega mũno ma kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga na his promises, don't forget the same word, because it is like a sword, a sharpened sword on both sides. Gĩtemaga mwena ũyũ na gĩgatema mwena ũyũ. No kĩrume na no kĩrathime. And all those are the promises of God, because I see when we go back to Genesis, when he was talking, I think it's Exodus, when he was talking to Moses about the laws, he could curse. He was given conditions. If you do this, you'll be blessed. If you don't do this, you will be cursed. So it is a choice. You have a choice to choose what you are supposed to do. So in Isaiah 60, chapter 1, Isaiah 65. Isaiah 65. I think it's from 65 from Hartford. Oh my God. God help me. Okay, let's see. I'll come back to you and tell you it is Isaiah 65 and verse 4 as I continue to read. The Bible says, no longer will they build houses and others live in, or plant and others eat. For as the days,
For as the days of a tree, so will be the days of my people. My chosen ones will long enjoy the work of their hands. So this comes with the promise of long life. Naiguo ndegũtirĩ mũndũ ũtendete gũtũũra mĩaka mĩingĩ mũno, ona mũndũ ũrĩa gwĩkaga maũndũ moru mũno, ona mũndũ ũrĩa ũmenyaga nĩndĩreka ũru nougaga niĩ ndirakua nĩngwenda gũtũũra, no nĩ thutha wa Ngai kwaria igũrũ rĩa andũ arĩa endete na andũ arĩa mareka maũndũ mega. But if you are doing according to the word of God and the commandments of God and the statute of God, you have kept them. You have a right, or you can be confident when you talk about this promise that says, "For us the days of a tree, so will be the days of my people. My chosen ones," listen, it's my people. My chosen ones will long enjoy the work of their hands. So God has his chosen ones. Who are his chosen ones? The chosen ones, or the chosen people of God, are the people who do according to the will of God. So you can't be there and you are not doing according to the will of God, and you are not a chosen, you are not one of his chosen because you are outside his promises. Kana uhoro wa magai ma mwathani we wĩnje tondu ndũrũregwatĩra maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ marĩa maratũma ũqualify we gũkorwo ũgĩclaim promise ĩno. But the main point of speaking these promises of God is just to tell you that it is the word of God, and when you talk it, and when you confess it, and when you are doing according to the will of God, and when you know that you are a chosen generation of God, and you are son of God, and you are called by His name, you have the light, and you can call it with confidence that as the days of a tree, so will be my days. Ndingĩkorwo nĩ ndĩreka ũrĩa Ngai endaga na nĩ ndũmĩrĩire njĩra cia Ngai na nĩ ndũmĩrĩire watho wa Ngai na nĩ ngoretwo ngĩmenya biũ tondũ ndũngĩhenia na ndũngĩhenia Ngai ona ngoma ndũngĩmũhenia. When you are doing wrong, you know you're doing wrong. When you are in the right way, you know I'm in the right way. And that time, you can confidently claim this promise of living like the days of a tree. Mũtĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ wa mĩaka magana maingĩ mũno, no ũkore mũtĩ wĩna mĩaka a century and almost 2 centuries, ũkaigua mũtĩ ũcio warĩ wa tene mũno, na mĩtĩ nĩ ĩtũraga mũno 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 mũno, nĩ ĩtũraga magana ma mĩaka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani arauga atĩrĩrĩ, as the days of a tree, so will be the days of my chosen people. Chosen people, they will enjoy, they will all enjoy the work of their hands. Ati nĩ magũtũra mĩaka mĩingĩ mũno na macoke enjoy wĩra wa moko mao. Kĩrĩa monaga marutaga na wĩra wa moko mao rĩ, nĩ enjoy na nĩ magũikara matukũ maingĩ mũno. So the promises the promises of God, as we have heard, are yes. In Him are yes, and in Him amen. Angĩkorwo biũ ũguo nĩguo atwĩrĩire rĩ, that is the word of God, and that is why I'm saying it will stand. If it is God who have said that, like the days of a tree, so are the days of my people, so are the days of my chosen generation. Andũ arĩa metanĩtio nake na nĩ tũĩ atĩ tondũ kiugo gĩkĩ no gĩtũrutaga nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra, na mũndũ twambagĩrĩrio harĩa nĩgetha Ngai oke atũrutĩte twambe tũconfess tumbũre na kanua ciĩtĩkĩra tumbũre na kanua gaitũ nĩ twetĩkĩra Kristo Jesu tondũ already nĩ atũmirwo na agĩũka agĩtũkuĩra, tũcoke tũrũmĩrĩre watho ũyũ tondũ Jesu Kristo oka. Even as we are living in the times of grace, still Jesu Kristo gũtirĩ watho okire kweheria, okire kũwĩkĩra hinya tondũ Jesu Kristo oka na grace. Ngai gũtiatwĩkire no mwaka rĩu twĩkage mehia nĩgetha grace ĩrutage wĩra. We cannot abuse that. What he did, okire gwĩkĩra ũhoro hinya na agĩtũhe freedom ya kũmũtungatĩra tũtarĩ na mĩhingo ĩngĩ yarĩho mĩingĩ mũno. But the word of God from the start to the end will remain. It is yes and amen, and that is the word of God. Ngwendaga haha woe opportunity ĩno na grab and learn with it. Atĩ we mĩaka yaku no ingĩhe o ta mĩaka ya mũtĩ angĩkorwo wĩ mũthure nĩ Ngai na ũrĩ ũmwe wa gĩkundi gĩake. Ndingĩhota gũthoma ta Gĩkũyũ na Gĩthũngũ, so no tũte wakati mũingĩ
no wabebe nyitĩre atĩrĩrĩ atĩ we no ũtũre mĩaka mĩingĩ mũno ĩrĩa ũngĩenda na nĩngũkuonia ũngĩmĩtũra atĩa ũngĩmĩtũra na atĩ life and death are in the power of the tongue. That is Proverbs 18:21. Agĩkorwo life and death is in the power of the tongue, and those who love it will eat their fruits thereof. Agĩkorwo gĩkuũ na muoyo irĩ rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ rĩ, na ũhoro wa gũtũra muoyo na gũkua nĩwe rĩ, gũtũra mĩaka mĩingĩ mũno ta mĩtĩ rĩ, nĩ gũtũma we thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku angĩkorwo nĩ wĩyũĩ wĩyũ na nĩ wĩyũĩ biũ o ta ũrĩa Ngai endete nĩ wĩkaga kuna tumĩte nja na ndũreka maũndũ. You are not outside God. Ici promises to nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa njugire nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩarĩtio gĩkauma kanua gake na gĩkanjia ũguo ndĩraria nĩ yes and amen. Koguo niĩ Wanjirũ Grace no hote gũtũra mĩaka mĩingĩ o ta ya mĩtĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai augĩte. Okay, we doubt na nĩ tũragirio kũ doubt nĩ tũĩ people lived at those other times Ibrahim na arĩa angĩ othe Noah na everybody on that line matũraga mĩaka 500 mĩaka 900 na rĩu rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ no ũtũre nginya mĩaka 100 tondũ ningĩ nĩ yanyihirio mĩaka tũtingĩgĩtũra 500. Ngai nĩ amĩnyihirie na akĩmĩheana akiuga mĩaka 70 nĩ wahete mũndũ ũrĩa ũratũra kuma hĩndĩ ĩyo ya tene na nĩ aheanaga bacici. Koguo ũngĩ-claim nĩ ũkwenda gũtũra 100 no ũtũre, but it depends on what is your relationship with God. Hĩndĩ ĩrĩa ũra-claim rĩ mũikarĩte atĩa na Ngai mwathani arogocwo no ũikare ũĩ kiugo gĩkĩ nĩ your promise. It is a promise of God and you can pick it, learn with it and it will happen. Na nĩ nganaga mũno nĩ Ngai tondũ arauga na nĩngũgũthomera scripture ĩyo atĩ nĩ atwaranaga na kiugo gĩake nĩ aumaga kiugo gĩake thutha nĩgetha akĩ-perform kana akĩ-establish na kana accomplish ũrĩa kiugĩte tondũ ĩyo no promise yake. Koguo ndĩrenda woe rightly scripture yothe ndamĩaria ndĩrenda woe rightly. Wakorwo wĩ hau na nĩ ũrathikĩrĩria please umenye atĩ kiugo gĩothe ndĩrakũgwatĩra haha kĩroka as a promise, grab it. No purpose gũcenjio attitude angĩkorwo mĩikarĩre ĩtarĩ mĩega ĩrĩa we ũĩ tondũ ndũngĩhete you know we know ona rĩrĩa ndĩreka maũndũ moru kana rĩrĩa ndingĩaria ũru kana rĩrĩa ndingĩka kaũndũ gatarĩ kega nĩ ndĩramenya I am doing contrary to the will of God and in such way I cannot proclaim or I cannot claim the promises of God. Amen. Amen. So the word of God says again like I told you, Proverbs. It's good always to write. I always say it's good to write. You are not so that you can live up. Proverbs is you are dead and life. In the power of the tongue, and they go to kurekereria hau uria thiete nigetha turekie wega. And they that love it shall eat the fruit thereof. What you say can preserve life or destroy it. In other words, your words can either speak life or your words can speak death. Mĩario yaku rĩ kũringana na promise ĩno ya Ngai na ũrĩa kiugo kiugĩte rĩ no yarie gĩkuũ na no yarie muoyo na rũrĩmĩ rwitũ no rwake na no rũgũithie. Our tongues can build others up and they can tear them down and we can tear ourselves too with our tongues and we can build ourselves too with our tongue. The choice is yours because the word has said, those who love it will eat the fruit thereof. Ya rũrĩmĩ rwao. Koguo we ũngĩtũra warake maũndũ negative ndũrĩ ũndũ wonaga mwega ona nĩ wĩrumaga niĩ ndingĩhota niĩ ndiathomire gũtirĩ kũndũ ndingĩthiĩ amendagwo andũ arĩa mahana ũũ. We you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation nĩguo Ngai atwĩtaga na nĩkĩo gũkũringĩrĩria atĩrĩrĩ angĩkorwo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ kũhonoka rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũhoro mũndũ twarĩrio rwa kiugo kĩa Ngai
wambiririe na uria kiugo kiugaga no mwaka twetanio na Kristo nigetha in him maundu maya makiugo makorwo mari yes na in him makorwo mari amen koguo kiugo kia Ngai kiugite atiriri itikira kugaruruka uguo ni kiugo kia Ngai itikia na ngoro ati no wahonoka na Jesu ndi akume ni undu waku ucoke mumburire andu nigetha maigue tondu maundu maria we waragia ni uhotaga kumetikia muno Kanga tuge atiriri wina windi iyo ni ukuhona no nduraria. You know, when you talk something, when you release those words, they become life. They become powerful and you create life when you talk it. But there is no faith. I called Okomearia. No muhakari wabireke kuganide da no kana ko haleya maigwe nigeta mwetekanirie undu utwike ni wakra no wega muno ni igaige nikyo mundu eragwo no muhaka honoke confess ugithio ihoya ria toba kana ria kwirira ucoke uge na kanua gaku ndamukira Jesu Kristo oke thiini wakwa. We start from there so that we can be able to freely claim or the promises of God be at work on our lives. Look at the promises have to work in our lives as we are living. No makatobe twetekerie mwene cirariro ici akorwo ari part of us. Tondu ndirona kira kingituma nyumane ona kuria ndaumana thie kwa muthuri ungi utetagwo baba thie kwa muthuri ungi utari wanjikira undu ngamwetie igai riakwa kana ngakiraimu mugunda wake kana ngakiraimu ati inheritance. No, I must be born of that man. I must be born of that dad so that I can claim the benefits, so that I claim the promises, so that I can claim the inheritance. Simple I am saying. Nigetha utuike ni ukwambukira promises ici cia Ngai one by one because there are so many and they are like the whole Bible is the word of God which I'm talking about today with promises. Angikorwo kiugo kia Ngai kirauga ati na nitwendete mundu wendaga gukua na korwo andu nimendaga gukua tutingiriraga mundu akua ona tutingihoyaga mwathani ndikwenda gukua ni ndengwenda uhonie tungihoyaga reke ngue tondu tutiendaga gutura no everybody there muragani muici mundu wothe akiambia ugaga ni ndigukua na ihenya ni ndirakua but how ungihota guclaim promise ino atia tondu Ngai arauga atiriri thiini wa ciana ciake iria iraciarwo ri gutiri ugakoragwo agikua atanyihirie miaka igana magakorwo maraigana na nimaka-enjoy wira wa moko mao. So ukwambiriria na kwamba kugia na relationship na Ngai na relationship yanyu na Ngai yambagira na uhoro wa kumwitikira. Come closer to God. Turn around, change your life, confess. Ndambio na thakame ya Jesu Kristo honoka mwambaniririe thabari. Waciarwo ni baba na maituguo utuikaga wao na njira ya guciarwo. Na kuri uciarithanio na Jesu Kristo nigetha ciraniro ici ciothe twaria about the word of God. I want you to be part and parcel of the blessings and the promises of God. That's why I'm here. Na nikio njugaga ndoka twaranirie tondu tungiaga kwaraniria ni no twage kumenya tondu ciraniro ici ni maindeho and they are good, they are free. Turabatara o gukorwo tugika kaundu karia Ngai arenda na Ngai tũrituhagiria maundu tondu ugaga atiriri tokorwo thiini wake nake gukorwo thiini witu na maundu maria mothe mega ri na promises of God no gutikuga atiriri ndukarwara ndikuga ndukathina no ni warwara ri na nigukuonia kigura kiugaga ri hena promise ya kuhonio tondu riri we uri part ya ciraniro ici mwathani arogocwo. So purpose to be part of the promises of God and let us exercise the word of God, and we cannot be able to exercise the word of God if we don't read the word of God. We wait only on Sunday, and most of us they don't go to church. So I want to encourage you. Can you go to the stores now and buy a Bible for yourself? Even if you're not going to church, start by reading the word of God and ask the Holy Spirit to give you a revelation of the word of God. Because when the Holy Spirit comes in you, whereby the Holy Spirit comes in you through salvation, because you cannot be filled with the Holy Spirit if you are not saved. Tondu roho wa Ngai arekereirio ni Jesu Kristo kuri arutu ake ria marikia kumwitikira na gitu promise ayo ni ali maheaga promise ya roho mutheru. That is another promise. Uhoro waku kwa gukorwo uri mugai wa roho mutheru uteithagia ni roho mutheru muturire-ini uto maundu ni maritu muno ri ukwamba umwitikire. Koguo thii ugure Bible
Kana ndio thia kanitha kana ndio ndathie kana tukonokete start by buying a Bible. Okay, start going to church. So when the word is being read, you can follow the readings and you can later go and refer them. We didn't start, we were not born reading the Bible. Tuciaciarirwo tũgĩthomaga Bible, ona ingĩ tũtikũrĩte tũĩ kiugo kĩa Ngai, but we purpose. Nĩ ũndũ wa kũiguaga kiugo kĩa Ngai mũno, nĩ ũndũ nĩ ndĩrathiĩ kanitha na itarĩ mũno. Ngaigua kiugo kĩu, ndakĩigua-rĩ, Roho Mũtheru agaconvict atĩ no kĩega na no hote kũhonoka. Koguo, the word of God says, it is by hearing and confessing and believing that you become saved. Ũhonokagio na njĩra ya kũigua, ũgetĩkia, ũgacoka umbũra. Na reke ngwĩre, maandĩko marauga o maya ndĩrauga, the word of God says, gũtirĩ ũngĩũka harĩ hawa atokĩire harĩ niĩ. Koguo no mũhaka tũgerere harĩ Jesũ Kristo. I want to talk to people. Tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩatuĩka nĩkĩo gĩgatũũra. Na akorwo augĩte gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ kũrĩ ithe atokĩire harĩ we. Purpose to go through Jesus Christ, through salvation, so that you can start enjoying the promises of God, enjoying what God has promised us through His Son. Hallelujah. Mwathani arogoocwo. No ũmenye atĩ kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩraria, ũguo ndĩraria kiugo gĩkĩ waigua ngĩaria ũguo na ngĩgĩthoma, it is yes and amen, nĩkĩo ngwĩrire. Ũcoke ũrũmĩrĩre hau hangĩ. Gĩtirĩ hĩndĩ gĩgathira na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ magathira. No, the word of God will stand. So, let's go to another one. In Isaiah 65 and 20, nĩyo ĩyo twathoma atĩ no longer will there be a child whose days are cut short, or an old man whose days have not come to the full measure. For the young man at his death will be 100 years old, and he whose life is shorter than 100 years will see mass cast. Atĩ mũndũ ũrĩa wakuaga arĩ mũnini mũno, arĩ wa mĩaka mĩnini kũrĩ igana akonekaga tarĩ kũrumwo arumĩtwo. No Ngai nĩ agĩcokete agĩtũhe ũhoro wa mĩaka yake na akĩmĩtĩra 70 ĩrĩa ĩngĩ nĩ ici, but we can still be 100 if we are on the line of God. So the other one is in Jeremiah chapter 1 and verse 12. Jeremiah, when God wanted to appoint him, he called him and he asked him questions. And he said he has given him power to build, to demolish, to plant again. Ndiamuheire promises icio ciothe. No nĩ kũrĩ handũ amũririo nyitĩte akĩmwĩra nĩkĩ arona, akĩmwĩra arona kĩndũ gĩtagwo almond. Na nĩguo amũririe atĩrĩrĩ, Jeremiah chapter 1 and verse 12. Sorry if I am not very clear, bear with me. Jeremiah chapter 1 and verse 12 says, then the Lord said to me, that is Jeremiah, you have seen well. What have you seen? I have seen a branch of almond, a tree of almond. You have seen well, for I am watching over my word to perform it. How do I word on it? Ngai arumagĩrĩra kiugo gĩake nĩ akĩrũmagĩrĩra. Kiugo gĩothe arĩtie na kiugo gĩothe tarĩ tũrathoma haha. Kiugo kĩu ũngĩkĩoya no hũthũ mũno atĩ nĩ ma ndendete kiugo kĩrauga. Ngwenda kũhonoka, ngwenda gwĩtĩkia Ngai ũguo arauga nĩ ma. Akorwo kũiya ti kwega ndigũcoka kũiya. Akorwo gũthiĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ti wega. Ten Commandments are the word of God. Ndigwĩka ũguo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Simple. Maũndũ maya mangĩ mothe makĩrehe Ngai auga atĩrĩrĩ, arũmagĩrĩra kiugo gĩake nĩgetha akĩ-perform ũrĩa augĩte. Na nĩ agĩtĩĩte mũno tondũ arauga kiugo gĩake ũrĩa njugire nĩ kĩambararĩtio kũrĩ rĩĩtwa rĩake. Koguo kiugo gĩothe kĩarĩtio kuma kanua ka Ngai na gĩkandĩkwo nĩ mũkĩandĩki kĩheanĩtwo nĩ Ngai nĩgetha gĩtũteithie. Kiugo kĩu nĩ kĩauga nĩ yes and amen in him. Ngai acokaga agakiuma thutha. Ngai augĩte atĩ ũhoro wa kũhonio ũgathiĩ kũrĩ scriptures iria Ngai augaga nĩ agũtũhonia, ũhonio ũrĩ rungu rwa mathagu make, wa mĩtũndĩre ya mũrũ tũhonagio. Kiugo kĩu akĩoya tondũ wakĩoya no wĩtĩkie Ngai akũroraga na arauga aumaga kiugo gĩake thutha nĩgetha accomplish, nĩgetha perform ũrĩa augĩte tondũ ndarĩ maheni. He cannot lie. He's not a man. He cannot lie. And that is how I take this word very serious. The word of God, if it is yes and amen, I can always
go at random and pick a word in the Bible. And you want to know, why is God saying this? Ngai arauga atĩ kiugo gĩkĩ kĩranjĩkĩra igũrũ wake. Ũhoro wa gũtũũra mũno ndingĩenda gũtũũra mũno Ngai augaga atĩa ngathiĩ hau. Ngaigua atĩrĩrĩ, augĩte mũndũ wake rĩ, ũrĩa endete rĩ, agũtũũra mĩaka igana. Ona arĩ wa mĩaka igana rĩ, agetagwo no mũnini ũkauma hau. Ũgathiĩ harĩ kiugo kĩrĩa kĩngĩ. Ndingĩenda gũtũũra muoyo rĩ, nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩaragia ũhoro wa muoyo nĩ Proverbs 18 verse chapter 21. Atĩ gĩkuũ na muoyo rĩ, irĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Na arĩa mendete rũrĩmĩ rĩ, marĩrĩaga maciaro mao. Then I talk life. I talk life to my business. I talk life to myself. I talk life to my children. I talk life to everything. I talk life. Live to talk life because the power of the tongue, and you have that tongue. God have blessed you with this small thing. Ngai akahete hinya munene muno koguo auga ndigũkua nĩngũtũũra muoyo na nĩ ma wĩthira-inĩ cia Ngai. Believe me you atĩ no mwaka kiugo gĩkĩ Ngai akĩrũmĩrĩre nigetha akĩperform ũguo augĩte na acoke accomplish. Koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩaria kiugo acoke agĩtiganĩria ũguo. Ĩngĩkorwo nĩ matheri ona tũtingĩkorwo kũrĩ kũndũ tũthiaga ona gũtingĩrĩ igũrũ na thĩ tondũ kiugo nĩkĩo maũndũ mothe, nĩkĩo thĩ, nĩkĩo igũrũ, nĩkĩo muoyo, nĩkĩo gũtũũra. So angĩkorwo Mwathani Jehova Ngai aumaga kiugo gĩake thutha, na nĩma ona Jesũ akaragia kiugo na aragia kiugo akauga kiugo kĩa Ngai kiugaga ũndũ ngũuga akauga kiugo tondũ na nĩtũigua nginya Jesũ Kristo we mwenyewe nĩwe warĩ kiugo. Kama gwĩtĩkia Jesũ Kristo we mwenyewe tũmwĩtĩkĩra ũkainyua live nĩ kiugo wetĩkĩra na kiugo rĩu gĩgũtũra kĩrutaga wĩra thĩinĩ waku gĩtarĩ na mũng'ang'ano tondũ already nĩwagĩtĩkĩrire. I like that and I can attest because niĩ rĩrĩa ndetĩkirie na ngĩhonoka, life became very easy for the spiritual life. I don't mean like ũhoro wa mbeca na ũtonga na kĩaca, no maũndũ ma kĩroho na ma muoyo makĩhũthĩra mũno. I can talk it and I possess it because it is the word of God. Ndĩrenda rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrario handũ rĩrĩa ũrakĩigua anywhere ona tarĩ gũkũ cycle mũndũ ũcio ũkaigua ndeto ici ona iria ingĩ ciothe irehagwo nĩ ahunjia aitũ makathoma Bibilia, and especially if it is coming from the book of God, from the Bible, from the manual. I go kiugo kĩu Grace wa credit oka na kiugo gĩake arathoma maandĩko ũrĩa maandĩkĩtwo. Kiugo kĩu endaga mũno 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 gũgĩtĩkĩra na gũkĩgrab na gũthiĩ nakĩo na gũgĩkĩra in your life because God is following his word to perform it. Hallelujah. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ambĩrĩria kũigua cama wa kiugo kĩa Ngai. Kĩende mũno ambĩrĩria kũhana na tondũ rĩu nĩmũrona harĩa tũrorete. Rĩu Bibilia ĩcokete thimũ-inĩ, which is good. Technology is good. But I would insist and plead with you, buy a Bible and keep it for yourself. You know what? A time is coming. A time will come, or a time is coming. Na no uthie nyumba yaku woe kiugo claim promises cia Ngai kũngĩgakinya harĩa mĩthingi ya thĩ kenyenio rĩ ũthiĩ rĩu Bibilia-inĩ ũgĩrĩa mĩthingi ya thĩ kenyenio rĩ andũ arĩa athingu magakorwo marĩ ha ũgathoma ũkaigua kũrĩa magakorwo marĩ tondũ Jehova Ngai agakorwo hamwe nao na nĩ akamahonokia. Koguo ndĩrenda gũkwĩra gũra kiugo kĩa Ngai, thiĩ store ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ na maũndũ maingĩ mũno na nguo thaka na maũndũ maingĩ meona start ya ndũgũ yaku na Ngai. This manual, have it in your house. Purpose to have a Bible and go choose the right Bible. Biblia yeko nyingi muno na no hoya advice nĩ rĩkũrĩria contradict na maũndũ rĩngĩ to understand. So start with having the word of God in your house. Tondũ kiugo gĩkĩ no ũkĩrĩ ũtukũ woe Biblia na tikuhonoka honokete ũthome ũkoranĩrĩre na ndeto cia ũhonokio. That is where you start. So, we were Sky Kibo. You are a viewer today, and everybody who views this broadcast, purpose to buy a Biblia, purpose to have a Bible. It is the word of God, and it shall stand forever. It shall stand firm. The word of God. I am so proud that I'm having the word of God in my house. I am very proud that I have the word of God light at my table. This is the word of God. If I want to know what God wants to say about what,
or where God wants me to be, when I'll just go to the manual, I'll just go to the Word of God and search. And the other time I told you, you are very privileged now. Mutihana adotene. You go to Google, search something. What does God say about healing? What does God say about wealth? What does God say about the family? What does God say about the youth? What does God say about a holy nation? Maudumashu more than you come on. Whose purpose? With the word of God. Is yes and amen. The word of God shall stand firm. And the word of God, God will always follow it so that you perform it. Amen. More than the arogoshu. Ndĩrenda kuona kaũndũ kangĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mega. Jeremiah chapter 1 and 10 says that, see, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot and tear down, to destroy and overthrow, to build and to plant. And actually, when God was appointing Jeremiah, and we are the Jeremiahs of today, I am so proud of God how He loves His people. And He's giving Jeremiah authority over the nations, over the kingdoms, to uproot and tear down. You can uproot the bad thing by your tongue, as we have talked about the tongue and the power of the tongue. No, what a uproot kindu kiria kiuru muno ngoma handite muturire-ini waku tondu nikio Jeremiah hairwo authority on the uproot. When we uproot kwa munyari tumunyaga kindu na kindu kia munyo niguo gikuaga. Meaning, by the power of the tongue, if you uproot that bad thing, if you uproot the Lord King in your life, no shavi. Never should I see your mouth, and this is what you share it. Uproot it by your tongue. That is why Jeremiah was being appointed over the nations, over the kingdoms. The kingdoms, live more than lucky. Nations, you can approve that. Personally, you can uproot those bad things in your life and live righteously forever because it is you have that authority. Uproot anything in your life that does not deserve God because you have been given power and authority and you have it light in your tongue. Start now uprooting every demonic act, every demonic power, every demonic act of the people like the witches, the murderers, the evil, the wicked. You can uproot them in your life. And you will live a very good life because you have been given power. Just exercise the word of God. You have been given power and authority. So you can tear down, uproot, tear down. Spirit of rejection or spoken words they were spoken to you by somebody who did not have a good will for you. You can always tear down those foundations. You can always uproot those spoken words that were spoken to you. Uproot them. Mamunye, ugane damunya maundu maria mothe you against my life. Kumunya maundu maria mothe wonaga thiini wa muturire waku maria utagirwo ni gukorwo winamo. Wina hinya ni uhetwo power and authority. You have authority over nations. You have authority over kingdoms. To uproot every single thing that does not please God in your life. Na maundu maria mani mamwena wa Saitani. Uproot no tigane na mutondu twero urira ngoma nake ni agukurira ndungihota guikara o undu-ini kuria wahandirwo uture witukanagia ndoro-ini iyo na no urenda ku claim the promises of God na no urenda ugitherema agikorwo Ngai arauga tiga o nigetha nguhe giki nikiona twira the word of God comes with blessings, promises, curses. Ciana cia Israeli ikiheo mawatho ciarirwo mungigeka ũũ mĩrimũ ya mũmitũko ndĩkamũkora mĩrimũ ya ndĩkamũkora mũngĩkaga gwĩka ũguo-rĩ maũndũ maya makwĩrĩtwo mũtikagĩa namo-rĩ no mo ningĩ mũgakorwo namo. So it is your choice and the time is good for you to choose which way to go. Tondũ rĩrĩ nĩ gũthũkire mũno no ũtarona ũrĩa kũhana. Do you think we are living in a very good time?
Do you think that in the times that we are living, if we don't decide and turn to God, but you, I am speaking to you, I am addressing you personally. Choose the right way. Uproot every seed of the devil. Uproot everything that does not please God. Tear down the foundations of the evil one. Tear down in jealousy. What? Everything. Hate. Yeah? Evil mind. Sorcery. Witchcraft. Tear them down. Tear them down. Tear it down. You can be able to do that by your tongue. Because life and death is in your tongue, as we have learned. Na gukua ri iri rurimi rwaku niki gituma utirire kaundu gaka nduge ni ndikwenda undu uyu ringi ndikwenda immorality ringi ndikwenda gutuika addicted ringi ndikwenda gunyua njohi ringi ndikwenda gutura njira njatete ciene ringi ndikwenda kuhurithanagia andu ringi ndikwenda uyu ringi. Uproot it. Tear it down by the power of the tongue. Do you know what? You have everything in your tongue. That's why I told you the word of God is yes and amen. And I won't forget to repeat it and repeat it again to you. Ati uria we ukwenda kwaria na rurimi rwaku uguo niguo guguthie mwathani arogocwo koguo ri mwathani arogocwo. Okay, a minute. I'll give you a minute. I want to see something here. So that is what I am saying, that you have been given authority, that you have been appointed to destroy, to tear down, to uproot, and then overthrow. Overthrow. When you overthrow, you overthrow governments. You know, people who overthrow governments are overthrowing governments that have stood, that have foundations. Na kugarura thirikari ti uhoro muhuthu. Ungienda kugarurania thirikari yakwa ngoma we personally, no uhote tondu wina rurimi na wina hinya wa gwika uguo tondu riri ni uraigua ni ku overthrow. Ithuĩ tũngĩnyitithania nawe andũ erĩ atatũ no tu overthrow government ya mũcukani by the word of God, because what does the word of God say about that? Ũguo nĩguo njugire tũgacokaga harĩa tũkeruta kiugo kĩa Ngai kiugire atia. So you have been appointed to overthrow. Overthrowing yukaga ku overthrow kiundu kiria kiuthamaki kiria kienjeire muno kina bandete na miri gikeingĩria muno riu no ikuo kuri andu maruta sacrifice andu ni makorokire muno andu no corruption gutire mundu ũreciria ũhoro wa Ngai andu ni mahagire no gutire mundu wina ũrĩa ũngĩ. Uproot that. Overthrow that government of the devil. Wa overthrow government ya mũcukani mũtũrĩre-inĩ waku ũhate thirikari yakwa Ngai. Na thirikari yakwa Ngai twaigua atĩrĩ, his word is eternal, his word will stand. Koguo niĩ ndingĩtĩkĩra ũthamaki wakwa ngomũtaware thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa whatsoever, because I know who I am. I am a chosen generation. I'm a people of God. I am a holy nation. I have power and authority. Oh, it's very powerful. I'm proud about the word of God and what it says about me. And I can live long. If only I can say the word of God. If only I have faith. Because if I have faith, I have heard this word of God. And when I have the word of God, I have faith. The faith has been kindled in me. And now I can believe. And I am so overwhelmed by when I think about the word of God. I can just go to the Bible and say, okay, what does this promise say? And I look at it. Okay, to get this promise and to acquire it, what am I supposed to do? Okay, I just go straight and do what the word of God says I should do so that I can acquire this blessing. Now, don't gacoka uthamaki wakwa ngoma uria wihandite ngoka ngawa roots na go overthrow government ya mucukani gacoka ngabuild na ngahanda kiria kiagiriire through the word of God. You know what? Purpose to love the word of God, purpose to exercise the word of God, purpose to read the word of God morning, noontime, evening. Pick your Bible, just read a scripture and meditate upon it.
knowing that now that I have opened your eyes, at least I have opened your eyes that whatever is in this word or whatever is in this book is the word of God, and it is yes and amen. Whether it is saying what you don't like, it is the word of God. And if it is saying what you don't like, know that you are doing something that is not according to the word of God. That is why many people doesn't like the truth. And the truth is the word of God. Tondu kiugo kiake gĩko kiugaga ũtigĩona nĩgetha Ngai akũrathime. No, when you submit hau nĩ ho ũrenda rĩ, no, you always run away from the word of God. That way, I don't think you can go well with God. With God, you have to be in relationship. I give you a very, very simple uh, example. How can you go to a father of so and so and now say because Peter is my friend or Grace is my friend, now I'll go to Grace's father so that we can inherit together. You know, we have been very, very good friends with Grace. You know, we have been very, very good friends with Sammy. We have been very good friends. So I'll go to his parents, we'll go together, and Sammy will tell his friend father that I need to inherit, or I go inherit because you're friends. No, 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 no. I have to be born of that man. And if I am born of Christ, oh my, I am a son in the kingdom. All the promises of God belongs to me. I don't even have to struggle. I don't have to struggle to acquire the promises of God, to exercise them, to talk them, to do them, because I am a son in the kingdom of God. I have become a son through Jesus Christ because of his death on the cross. He died. He shed blood for me. The blood that washes white than snow. The blood that talks better things than the blood of man. That is what God has given me. That is how much God loves you and me. The blood was shed on the cross so that I can become a child of God. I can become a son. I can be proud of my dad. And when I'm talking these promises, I am talking like a son, not like another person or a foreigner. I am in my dad's house. I am in my dad's book. I am in my dad's commandment. So, Dad, you said that now, if Mirera is my father and he can be able to give me a piece of land because I'm her daughter. I'm his daughter. If I can give my son a piece of land, if I can give my son anything he has, what about the big dad, the dad of dads? How much can he give us? Man, folks, I'm talking to somebody? Yes. Umuthi ndirenda ukire wambiririe kwenda kiugo kia Ngai ucoke umenye kiugo kia Ngai uria kiugaga nĩ nami hau ndirĩ ndoriganĩrwo tondũ tuoyaga kiugo gĩkĩ tũgakĩritũhia tũgathomagĩrwo kiugo ũretikĩra gũthomagĩrwo nĩ kĩhingo ciothe ndugũre Biblia ndwambĩrĩrie gwĩka exercise gwaku nyũmba ndũthome kiugo nĩkĩ gĩtũmaga andũ magathoma novo ĩmwe igĩrĩ ikũmi ũgathiĩ library ya nyũmba yake ũgakora novo na magana merĩ athomire akĩrĩkia. Why is so hard? By reading the word of God, which is life, which comes with promises, which comes with eternal life, which comes with good things. Hallelujah. I will buy you a Biblia. I would be very happy if you just tell me I don't have a Bible. I would like to have one, but I don't have money. Can you come out and Bible? I am here, I'll do it. I can donate a Bible. I can donate even 10 because if I have to make you understand the word of God through the word of God, the Bible, I can do that because I am an ambassador of Christ. I am an ambassador in the kingdom of God. Na no nyete muno kiugo giki ndirarutana. Gikukinyirire na njira ya mwanya. Ndeke gĩtigatuĩke ũkĩgũkĩra ũiguana gũkũ crusade-inĩ kiugo kĩrĩa kĩraria o mũthenya aca gĩ no rĩkĩru wakĩo menya ũrĩa kiugaga menya nĩkĩ kiugaga igũrũ rĩakwa niĩ nĩkĩ ngũigua tena ndamenya kiugo gĩkĩ mwathani arohocwo. So the word of God again in Proverbs 4:20 and 23. Proverbs 4:20 and 23. Those are the verses 20 to 23 says, my son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them
in the midst of your heart, for they are life to those who fight them, and healthy to all their flesh. Oh, come on. The word of God is health to all their flesh. Those who listen to that word, it is health to their flesh. Koguo uhoro wa kuhona ri ni guthikiriria kiugo giki kia Ngai na kumina gukiiga ngoro-ini yaku. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Keep your heart with all diligence. Menyerera ngoro yaku. Guard your heart. Tondu thiini wa ngoro yaku ni kukumaga irima cia muoyo. Angikorwo ngoro yaku yumaga maundu maria moru, angikorwo ngoro yaku kana maitho maku maiguaga ni kugerwo crying. Reke njokere maandiko mauru ndinaigua ta wanyita wega. My son, my daughter, you my viewer today, give attention to my words. Oh, hallelujah. In crying, inambĩrĩria gũtũ gwaku kũrĩ ũrĩa ndĩrauga, to my sayings. Do not let them depart. Ndũkareke kiugo ici cia Ngai ciume thĩinĩ wa maitho maku kuonaga maũndũ ma Ngai. Keep them in the midst, gatagatĩ-inĩ ka ngoro yaku kũu thĩinĩ gĩcigo-inĩ rĩ, iga ciugo cia Ngai kuo. Nĩkĩ? For they are life to those who fight them. Kiugo kia Ngai nĩ muoyo kũrĩ arĩa magiethaga, na nĩ ũhonio mũnene mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Agacoka akauga atĩrĩ, keep your heart with all diligence. Menyerera ngoro yaku mũno. For out of it spring the issues of life. Thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkuo kumaga issues kana maũndũ ma mũtũrĩre. Mũtũrĩre waku nĩ ũradetermine ũgũthiĩ nĩkĩ ũigaga ngoro, nĩkĩ ũiguaga o mũthenya, matũ maku maigua rĩ, nĩkĩ mekaga. Mwathani arogocwo. Tũtegere kiugo kia Ngai, tegera kiugo kia Ngai matũ. Inamĩrĩria matũ maku kũrĩ kũrĩa ũraigua kiugo kia Ngai gĩkĩario. Thikĩrĩria mũno Grace akĩaria. Ona no ngorwo itarĩ mũhunjia wĩ gatũ, ona no ngorwo ndirĩ ũrĩa ndĩraigua no wage kũigua wega, no tondũ Roho wa Ngai nĩegũgũteithia rĩ, enda kiugo kia Ngai tu. Reke hau ndanahota gũgũkinyĩra rĩ, ũthiĩ rĩu wĩke research arĩwe, thiĩ Bibilia-inĩ. Maũndũ ma Grace egũtwĩraga nĩguo ambĩrĩrie gũ create interest. Ũrĩa ũcreataga interest kũrĩ thinema fulani, ũrĩa ũcreataga interest kũrĩ game fulani, ũrĩa ũcreataga interest kũrĩ mathomo fulani. Create interest to the word of God, because it is eternal and it will stand forever. It will stand, and God will always follow his word to perform it. How hakangenia muno. Ni twaragia na Ngai kamwe na Mwathani. Kiugo gĩkĩ gĩaku rĩ, ũrauga atĩ nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo rĩ, nĩkĩo honagio. Na nĩma nĩ wahũrirwo na nĩ njũĩ ũguo Jesu Kristo. Rĩu gĩkĩ ũguo mĩtũnda ĩyo tondũ nĩkĩo honagio rĩ, nĩ ngwĩtĩkĩtie Jesu Kristo. I believe in you. Me, Grace, I believe in you, Jesus Christ. I know you are seated at the throne of mercy. I know you are seated at the right hand of God. Now, heal me because of your stripes. Do you know what? He never lied. He followed that word to perform it. Niagukuhonia, definitely. I call it the Agiko, you are not mocking it. I call Rakia Yawaria to Nadoya Mwene no quadraria. It might not work. Know the source. Know the author. If you want to read a book, you know the author. Ugaga deda book ya kitu ni fulani na fulani. Eno nayo author yako gokia Ngai ni Ngai we mwenyewe, and he's the furniture. The Bible calls him the author and the furniture. And he's the last, he's the first and the last. Na leo kwere kaundu kange o kiugo giki rakiugaga, you are the head and not the tail. How long have you been the tail? Ndukira akarire ngoma. No coke warakara umenye kiugo kia Ngai rakiugaga. Me, I am the head and not the tail. Why are you always the tail? In your life, you are the tail. In your family, you are the tail. In your business, you are the tail. Wherever you go, you are the tail. Turn it around. Leave us the words. Speak now with your power of the tongue. Say, I am the head and not the tail. I am the first and not the last. That is the word of God. It is a promise. Ati aria ni nyendete matigakoragwo ona guo mandiko maugite harĩa tũgũthoma gongithia ukienda ri
horo wa ati mari andu akwa mari turamia kamingiri ni ugite makauga ati andu akwa mari koragwo ni ciongo no ti miting'oe andu akwa mari koragwo mari mbere no ti o irigia andu akwa matigakua mari anini ni wakorwo uyu ndi baba. I am not the tail. I will be always the head. I am not competing with anybody. I am not jealous about anybody who God have blessed because I know I am the head and not the tail. I don't compare myself with anybody. I don't see somebody with many cars and I start saying, oh God, I'm not blessed. No, I am blessed. Many promises of God are with me. And God comes at his own time. And his appointed time is the best. Don't compare yourself. Know that you're the child of God. Do what God wants. Do the statutes of God. Do the laws of God. Do the commandments. Do what you know is good for God. And wait for the blessings of God because they will come your way. They will come your way. They will come your way. In the mighty name of Jesus. So that is how it is. So I am gonna read the last word. I'm gonna lead the last word, and the word of God. Let me see. It is the same. It is the same. It is the same word. But for you who fear my name with all filled reverence, the Son of Righteousness will rise with healing in its wings, and you will go forward and leap joyfully like calves released from the stall. Na makorwo maiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa reverence ya kiugo kĩu rĩ, the Son of Righteousness riũa rĩa ũthingu rĩ rĩgũtũra rĩmarĩire na rĩmahonetie. It comes with healing. The Son of Righteousness of God will rise with healings in its wings. Oh my God, I like that. And you will go forward. Ũrĩthiaga na mbere ũkĩrũgaga na gĩkeno ta gacaũ karekereirio gatũhaga. Nĩ muonaga gacaũ kahingũrĩirwo kiugũ karĩkia kuonga ũrĩa karũgaga na igũrũ. Ũguo nĩguo kũhana kũrĩ andũ arĩa metigĩrĩte Jesũ. What I want to tell you is, okay, all these things that we have talked today, it's about the word of God. Now, the word of God, one time, was crowned by Ecclesiastes. Ucio nĩ mũhunjia nĩwe wĩtagwo King Solomon akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ mothe no wĩke, ũnini-inĩ waku nĩ wĩtĩkĩrĩtio, kenera ũnini waku, mbeca ciaku nĩ ndathimĩkire na ũrĩ indo iria njega, wĩhumbe wega na ũtonga mũingĩ. But crown it. Gatũrũ kwa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, have the fear of God. So what we do is, when we are blessed and we have been given nations and kingdoms, we forget about God and go astray. We are not the first. Many people in the Bible did that, but they didn't act very well. So because we know Jesus came and we are living at the times of grace, let us purpose to fear God. The fear of God is the beginning of wisdom. Do you want to be wise? Yes, I want to be wise. Fear the Lord. Fear God. Ko fear God did it. Tigo tie kanitha kwĩtĩkĩrĩka kanitha gĩkĩ ũigĩte haha ndereke ũgathiĩ ũguo ũtumĩtie na wĩkĩte moko ũguo. Aca kũu tiguo gwĩtigĩra Ngai. God searches the hearts of men. Ngai nĩoĩ mũndũ ũrĩa ũmwĩtigĩrĩte. Ngai nĩoĩ grace kana ũguo ndĩrahunjia. Do I have the fear of God? Am I just here to be seen at Sky People TV and I don't have the fear of God? I pray today that whatever we are doing, and we are blessed of God with every kind of all kinds of blessings, let us purpose to have the fear of God. The fear of God is doing the right thing at the right time and at the right place. And what you are doing, do it according to the word of God. Listen to the word of God. Be patient to the word of God. Etekera kurutwo tondu kĩrĩa gĩtũmĩte gũthũke mũno. Andũ nĩ maregete kũrutwo. Kĩrĩa kĩiyũrĩte andũ othe nĩ criticism, gũcambia, kũmũkwo. If I go to a church today, and the man of God or the servant of God, either a man or a woman, picks this Bible, open it,
Read the word of God and talk exactly what the word of God is saying in the Bible. I'll listen to them and I won't look at them. Because what I want from them is the truth of the Bible. What they does, what they did, okay. I might not care much about that because what people do, they don't focus on the word of God. They focus on other people. They focus on the pastors. They focus on the evangelists. They focus on the men of God. Listen to what the word of God is saying. When they speak the word of God, do what they say. Don't do what they do. Paulo akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ihenya-inĩ na ndĩrageria mũno tondũ na ndĩkĩrĩ ndahĩtano-inĩ. I am a man. Paul I am a man. Ndĩrĩkĩhĩria ndĩkĩona ngĩmũrutaga ũhoro ũyũ rĩ ndĩokĩhĩte hĩtano-inĩ nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ gĩtigatuĩke niĩ ndamũhe muoyo ndamũhe kiugo kĩa Ngai muoyo wathira mwagĩe na muoyo niĩ ngaga muoyo. It is not like that. I would like to have the fear of God. Na nĩndamwĩra the fear of God is do the right thing at the right place at the right time and do what is right. Fear the Lord. Tiga kwĩjigamba gwĩthia kiburi tiga ũiru nĩ Bibilia-inĩ wone atĩrĩrĩ or what is the fear of God? You know, like I am talking today, just go back to your Bible when you go home. Search what is the fear of God. The Bible will tell you, and the Bible will give you many scriptures about the fear of God. Hallelujah. Mwathani arogocwo. So, gatoro ko horo gwenda kurikia na kuga atiriri. Fear the Lord. Have the fear of God. No gukainya guturathima. Other than that, I love you so much. Na next time Wednesday, no tugukatwaranirie tondu gwenda twaranirie muno. Let us talk. Tondu na Ngai nierire mundu akimwira ukatwaranirie kujeni tusemesane. Tungĩaga kwaranirie nĩ tũkũra. Ona wĩra ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnjarĩria ũkanjĩra Grace. We need to do this because it's about talking because many things are nĩ maũndũ maingĩ nĩ marahĩtana nĩ ũndũ wa kwaga kwaranĩria. No kiugo kĩa Ngai it will stand. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I want to bless you this evening and this afternoon. Your word will stand forever and your righteousness will prevail. Thank you for giving us and for giving us a gift of Jesus Christ, the Son of God, who came and died so that we might be called sons through his death. We bless you for your name again, for your word again. May your name be glorified. Yes, thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Muthikiriria no guthi na mbere na guthaitha muno to subscribe on our YouTube channel. It is Sky Kibo TV Kenya. Our logo is purple. Na nituthiite wega muno. We are trying our best to give you the best. Be with us, be patient with us. Always come, support us, and God will bless you. Follow us on Facebook, share, like, and God will bless you. I love you so much. I love you so much. Until next Wednesday, shalom, shalom. Hallelujah. Amen.